samai muone ati mwathani ni mwega ndirigathaga mwathani o hingo ciothe kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia mwathani nowe ngoro yakwa ĩrĩragĩra arĩa ahoreri marĩiguaga ũguo magakena samai muone ati mwathani ni mwega ikĩgocei mwathani mũmũnenehie mwĩ hamwe naniĩ tũtũgĩrie rĩtwa rĩake tũrĩ ũndũ ũmwe ndarongoreirie mwathani nake akĩnyamũkĩria agĩkĩndeithũra harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya samai muone ati mwathani ni mwega andũ aya rĩ mamũrorereirie makĩiyũrwo nĩ ũtheri nao mothiũ mao matirĩ hingo makahumbwo nĩ thoni mũthĩnĩki ũyũ wakaĩire nake mwathani akĩmũigua akĩmũhonokia mĩnyamaro-inĩ yake yothe samai muone ati mwathani ni mwega kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa Wĩtĩkia Witũ